Kiroko gĩa thinacara nĩguo mwaki munene utumukire nduka-inĩ ĩno ya Modern Furniture Pacific Ruiru. Indo cia mamirioni ma mbeca ikĩhĩa na gũtuĩka mũhu. Ndero Modern Furniture Pacific ya Nairobi nĩ ĩrahĩa. Ndoka kũrora na ndakora nĩguo nĩ ma factory nĩ gũkũhĩaga tondũ showroom gũtihĩte, factory nĩyo yahĩa yothe. Some of the properties that have been burned, you can see this is the warehouse where the showroom is. That is where the machine is. Most area that was affected is on the machine side, and they have lost properties. And those machines, I believe they are worth over 50 million and above. There are some items which have been stolen. We ask wananchi during such an incident, do not take advantage of such an incident. We try to save life and property. But when you go and with other mind to steal people's property, we shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and action will be taken. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Indi borithi marekuwa mwaki uyu ucungĩrĩirwo nĩ thĩna wa thitima. Amu nĩ ikũrĩte utuko na mwaki watuthuka dakika nini tu thutha wacio gũcoka. So maybe we suspect it might have been related to the blackout and the works that were being done. Nobody was injured. Ndingĩhota gũtuĩra ukana umatua. Tweterera thigari ciĩke uchuguzi wa kuigana ona kana thitima nĩ ikũrĩte Kenya yothe kuma utuko nginya hau thitima mwaki wambĩrĩria thitima ciacoka no tũtirĩ na uma wa kuga rĩida nĩ Kenya Power kana nĩ aya macini tweterera arĩa mekaga uchuguzi meke uchuguzi wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tumenye kihumo kia mwaki ona ni no nyende kumenya kihumo kia mwaki. Mũrũgamĩrĩri munene wa nduka ĩno Gibson Murage akiuga nduka ĩrĩa ĩhĩire nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na macini cia gũthondeka itĩ no ĩndĩ thito ya indo iria ndĩku ndĩnahutio nĩ mwaki. Akiuga gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩwoire ũhoro wa kawaida tondũ gũtirĩ mũndũ waumia kĩrĩa ndĩngĩigua kĩahutia ngoro yakwa nĩ kũigua kwe mũndũ wagĩa injury kũu thĩinĩ. So ndĩngĩtake serious hau nĩho mũndũ ambagia kũrwara ũkanjia kũrwara high blood pressure macukari ũbataire kuga this was a normal day ta muthenya ũrĩa ũngĩ ukauga ndĩrera Ngai athongiri mbere nĩgetha kambuni ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere na tondũ showroom citũ ciothe gũtirĩ handũ ciahutio rĩ showroom ya Modern Furniture Pacific na Ikuru ĩ sawa ya Nairobi ĩ sawa ya Nyĩrĩ ĩ sawa no factory yahutio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.